ya mĩeri kenda ũguo kana ĩnana ũguo na kĩnya kĩa njohi, na harĩa ndamũtwarĩire akĩndathimĩra akĩnjĩra nĩ wandehera mũihwa wakwa, nĩ ndakene ndakũrathimĩra angĩkorwo hena mathĩna ũrarĩ namo mothe kũringana na kĩrathimo gĩkĩ wandehera ndĩ ta mamaguo, thĩna ũcio nĩ ndakũninĩra. Na rĩrĩa ndatwarire ũhoro wa ndegwa na ũihwa ũcio kwĩ mama, ũhoro ũcio ũkĩnjeherera na mũng'aro ũcio wa njohi ũkĩgera nginya ũmũthĩ ndĩ na mĩaka 5 itarĩ niĩ ndona mũrango wa kĩrabu. Mũrathi wa magoci nake nĩ mũkristiano wĩtĩkĩtie ũndũire. No nĩ wega kũmenya atĩ tumĩte ũndũire-inĩ ũcio tũgoka tũgatuĩka kristiano tondũ maũndũ magĩthiaga magĩkũraga, ũhoro wa rũracio, ũhoro wa ngurario, Gĩkũyũ gĩu gĩothe tũtirehutĩra ona mũndũ mũkristiano. Guka agatarĩria mawatho ma Ngai mwene nyaga marĩa arũmagĩrĩra ũragũri-inĩ wake. Kana makĩnjigwĩta magatuĩka agĩkũũ matangĩiya, matangĩagana, matangĩũragana. Rĩu ngĩaremia makĩũraganaga ndĩona o gũkũ thĩinĩ matirĩ maranginyĩra. Na nĩo ndĩrenda tũhĩte na inyuĩ matigacoke gwĩka mĩtugo ta ĩno. Tũcoke mũthingi-inĩ witũ tũcokie ciana ikenero. Akaheana mũkana kũrĩ arĩa mamũhũthagia akiuga we aigĩtwo haha nĩ Ngai mwene nyaga atungatĩre rũrĩrĩ. Na haha mũigwe njigĩtwo haha nĩ ũndũ wanyu. Wona hoka wangararia nĩ ũgũthiĩ tikuga twaria nawe hau thĩ waiga thĩ ũnjĩtage kamũndũ kogo kau. Nĩ wangararia we tondũ ũrĩa tũtianaine. Agatarĩria ũrĩa nyũmba ya mũmbi magĩte na mĩto ya kwĩyetha na gũcokerera ũndũire. Mũtwarũ nĩ ihoero rĩa Gĩkũyũ, nĩyo kanitha itũ. Tũgoka Jumamothi ndiragũraga, Jumamothi tũhoyaga, mũthenya tũgatũrĩhoya-inĩ rĩa Ngai thayũ. Na kũhinyĩrĩria atĩ maũndũ marĩa maranina mĩciĩ nĩ mĩtaratara ya rũracio, tĩri, mũgambo, kĩrumi na ũthamaki, agĩtarĩria ũrĩa erĩgĩte gũkanyuĩra akamenya karĩ rita akararĩtie kĩrumi kĩa nyina. Maigua ngĩtheka rĩ, ndĩrarĩ mũraũ ndarĩ wa gũkua. Mũtigathake na kĩrumi, kĩrumi nĩ kĩũru mũno. Niĩ ndĩrarĩ wa gũkua. Mũndũ mũgo angĩkua mĩano yake ĩthiaga kũ? Mĩano na Gĩkũyũ gũikia rũĩ-inĩ wathereria andũ aku othe rũciaro ruothe na indo ciaku ciothe waikia mwana rũĩ. Mwana ũigagwo handũ hathũka kana mũkui yakua agathikwo na mwana wake, o mbĩrĩra-inĩ yake akaigwo mwana wake kũu. Ũcio nĩguo Ũgĩkũyũ. No rũteagwo rũĩ na ndwenjagĩrwo irima. Na ndingĩũgaya. Ona mwana wakwa ndingĩmũtigĩra akaheo nĩ mũndũ mũgongi no ti wakwa. Araikia ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta etĩkĩrio kũhanda bendera ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ, akiuga kĩhonia kĩa ũndũrĩrĩ bũrũri-inĩ no kĩonekire korwo kwagĩa na athamaki a ndũrĩrĩ ciothe. Oya mũthamaki wakwa rũtha Uhuru, tũteithie andũ aitũ tondũ kĩrĩa mũgũtũma muone bũrũri witũ ũthũkĩte, no kagĩa ũragani, no kagĩa mũnene harĩ atumia harĩ arũme, nĩ thĩna. Hau nĩho twatirihĩra riboti itũ ya mũndũ mũgo, mũrathi kana kĩoni wa rũrĩrĩ kuma itũra rĩa Kĩamara Kangĩ Mamaina wa Magoto, guka kana awa na ihoya kũrĩ mwene nyaga Kĩrĩnyaga kĩgwate ira. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa matemete itemi wenjeri-inĩ kĩrĩra Njirũ itũ Chege wa Mwangi, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ndundu ya Gĩkũyũ, mũithĩra andũ Karanja wa Mwangi wa Gĩkũyũ Academy, Mũcera Kamau wa Kĩrige na angĩ. Niĩ Mũnjirũ ndinakuga na no ndĩratuĩkania kĩrĩti na kwenjera ũndũire na thayũ. Mũthiĩrwo ũgo-inĩ erirwo no ũrĩa arĩrwo. Andũ a ituri itiganĩte kuma bũrũri wa Gĩkũyũ magĩkinya mũciĩ ũyũ wa mũrathi kana kĩoni wa rũrĩrĩ ũgwĩtwo Maina wa Magoto kwĩyetha na gũcaria nĩ hambugi yatereire mũriha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Gio Wambui na Maina wa Magoto mũndũ mũgo nĩ shabiki wa Chelsea. Ndikiweka nĩ shabiki wa Chelsea no ngoretwo ngĩmuona na jezi ya Chelsea. Haya, wa Chelsea Maina wa Magoto rĩngĩ nĩ shabiki wa kĩrabu kĩu. Tuthiĩ na mbere. Mũkomboria mwe wa nyũmba mwena wa Maji Mazuri kwa kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi rĩu nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria
ari kuriha thire wa nyumba uria umugumeire na gikiro kinene kuona ndakoretwo akiriha kana ari na thire munene muno makiria uria wakinya makiria ma ciringi 70,000 na kuria riu mwene nyumba eno athiete na agacinirira murango kuria riu ciana orondo umwe na muthuri uyu makoretwo makihoya uraroja. Benson Kariuki akoretwo ari muikari wa Maji Mazuri kaunti-ini ya Nairobi, no kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akoretwo atari na woikaro kuona nyumba yake nĩrĩkĩtie kũhingwo na ĩgacinĩrĩrwo nĩ mwene kuona ndakoretwo na ũhoti wa kũrĩha. Juu kirudi chini hivyo kando. Kuringana na Kariuki, thirĩ uria ari naguo ni wa mĩeri 13 na mbeca ciothe cionganĩrĩrio igakinyeria 71,500 akiuga kuringana na ũkĩa uria ũkoretwo ũgũmĩire nĩ aremetwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio. Kuma mweri December ndikoretwo ndĩ wĩra na nĩ ndahigĩirwo nyũmba mweri 11 because ndikoretwo ngĩrĩha nyũmba for 13 months. Kariuki nĩ mũciari wa ciana 2 na aratũtarĩria ũrĩa atete mwĩhoko wa kũmacokia thukuru kiumia gĩũkĩte kuona ona uniform cia ciana ihingĩrĩirio nyũmba-inĩ ĩno. School fees ndirĩ tondũ ndirĩ wĩra. Ciana nĩ mande cukuru. Gũkinyĩria rĩu Kariuki arauga nĩ ahũmĩte na akoya moko igũrũ, rĩu agĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote kũrĩha thirĩ ũrĩa ũmũgũmĩire na nĩguo ahote gũtwarithia na mbere mũtũrĩre atarĩ na ciagago. Tondũ family yakwa nĩ ĩracaba thaa ici, tondũ marakoma nja ona ndĩrakoma nja, no nĩngĩhoya family andũ mandeithie kũhota kũnyitĩrĩra family yakwa nĩ wĩra na hota kũrĩha nyũmba ĩno. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Kariuki no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba ya thimũ nĩyo 0726 966 643. Rĩtwa nĩ Benson Kariuki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Riboti ya mware wa Njũgũna mware wa Kameme TV reke tucokie kuria thoko-inĩ twambe tuikirie ro ringi ndagika citarĩ nyingĩ no tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ koguo ndũgathiĩ kũraihu. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye